Tunakosa kazi, tutaiba wapi? Aya nĩ ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha maiyũirwo nĩ marũrũ maingĩ ma gũkanjĩrwo marũa mao ma ũtegi na njĩra ĩtarĩ na ũtheri. Kũringana na ũmwe wa ategi aya, augĩte marĩ na kĩmako kĩingĩ kuona matikoretwo magĩthiĩ kũmatha ũboco wao wa o mũthenya kuona ndũngĩthiĩ gũtega thamaki ũtarĩ na marũa marĩa kwa ihinda rĩrĩ makĩria ma tũtarũ 30 tũtihetwo marũa mwaka ũyũ. Tu zaidi ya 30 tumenyimwa malicense yetu, na kuuliza issue ya kutunyima license yetu, wanatuambia ati sisi tutege kwa maji bila license, na sisi tumeishi tukikata license, tunakataka kila mwaka tukirenew tunarudi 5,000. Tunaumia, watoto wetu wanakosa kitu ya kukula, tumekaa kwa nyumba sasa, hata kukuja beach ni shida, ukikuja unatafutwa. Ategi aya marekũĩra kũrĩ na ateti na andũ marĩ na hinya wa kĩmbeca makuruhanĩtio nao kwaga kũheo marũa kũrĩa morĩtie gavana Lee Kinyanjui kũingĩrĩra na gũtuithania ndũgamano ĩno. Fanye reshuffle kwa ministry yake atusaidie, sababu license zetu tunanyang'anywa sababu ya mtu moja. Tunauza samaki tukile, tukitoka kuvua samaki tuuzie mtu mwingine juu bibi ya director ndiye anauza samaki. Ukikosa kumuuzia samaki unanyang'anywa license. Oho nĩ maugĩte wĩra ũyũ wa ũtegi nĩ wandĩkĩte imwana nyingĩ wĩra na maikara matarĩ ũndũ mareka nĩ makwĩingĩrania na ũici kũrĩa morĩtie ndũgamano ĩno ituithanio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.